Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũndoranĩria maũndũ-inĩ mothe. We ũkoretwo ũhana atĩa kuma rĩrĩa tũrerĩganĩte nawe? Twĩrĩganĩte nawe mũthenya ũrĩkũ? Ũkoretwo ũhana atĩa na ũikarĩte atĩa thĩinĩ wa Mwathani? Niĩ ngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai na ngehoka Ngai hamwe na nyũmba yakwa na tũkaraha mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Na ngaigua ndĩna thayũ mũno tondũ gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrĩ thĩinĩ wakwa na ngamenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na kwaga kwĩhaka gĩko na maũndũ ma thĩ ĩno tondũ nĩ marĩthira no kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũra tene na tene. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngakwĩra ũigue ũiganĩire ũrĩa kũrĩa ũrĩ. Arĩa maratũnyita marĩ kũndũ gũtiganĩte, marĩ mabũrũri matiganĩte, marĩ mwena wa Theophilus TV, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai amũrathime mũno. O hau ũrĩ mũciĩ gwaku metha-inĩ ĩyo hau ũikarĩte, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na hau ũrĩ noho ũkũhotanĩrwo nĩ Mwathani, hau ũrĩ noho ũkũririkanĩrwo nĩ Ngai, hau ũrĩ noho ũgũtoranĩrio nĩ Jesu witũ, na noho Ngai egwĩka maũndũ manene tondũ kĩrathimo nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra ũrĩ o hau ũrĩ. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũkĩnyitanĩra na Milka Kariũki na Jethero othe twĩ thĩinĩ wa studio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, kamũira ũnjĩre onawe ũrĩa ũkoretwo ũhana na ũrĩa ũkoretwo ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na ũkĩrute ũira wa ngoro yaku tondũ ũira nĩ mwega. Nĩ tũkũhoya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya na tũkorwo tũkĩrĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ na tũrie kĩambĩrĩria kĩega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai ndahoya gũtugwo nĩwe, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngagĩtigithũkania na roho wothe wa ũru, ngatigithũkania na kĩgongona gĩkĩ roho wothe wa mbaara, roho wothe wa kuma kusimu, ngagĩathĩrĩria ũtugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai. Ngagĩtigithũkania na roho wothe wa mathĩna na roho wothe mũũru wa kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũteithagia andũ aku, ndakũhoya ũtũteithie, ndakũhoya ũtũtongorie, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngakwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoete Mwathani tũgakwĩra tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tũkũhoete Ngai tũgakwĩra rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na tũtiĩtigithĩria ona kuga bũrũri ũyũ ũrĩ o moko-inĩ maku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũgeretie na ona haha ũtũkinyĩtie tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tuonete guoko gwaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ kũndũ gũtiganĩte, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũtoranĩrie ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, tũhotanĩre ũtungata-inĩ ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai wĩguũrie na wĩonanie. Nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai ĩka maũndũ ma kwĩgocithia nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe, na nĩ tũkwenda Ngai kĩgongona kĩama gũtwarana hamwe nawe. Tũkĩambĩrĩria rĩria hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũhithe Ngai handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, hitha wĩra ũyũ waku handũ ũtangĩonekana, na ũhithe kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twetĩkia we wĩ Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka eh. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, ũthondekete nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi, Ngai. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ Nĩ ũhihinyĩte, Nĩ ũthondekete. nĩ ũthondekete, Jehova. ũkandura ũkandua Ngai Ĩrorenda. ũkĩrĩ ũngĩenda. We. Ngai wĩ mũhihinyi, mũthondeki wa wĩ rĩũmba. mũthondeki, Ũkanduro kandwa Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ũkanduro kandwa Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa tondũ tũtinakĩonana rũcinĩ? Rũcinĩ nĩ ngomire na ndĩraigua nũgĩrĩire, kahoma kararegagĩra na thĩiniĩ, no nĩ gagĩtiritĩtwo na rĩu gagoka wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Ngai witũ nĩ akũmenyereire, na Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Nĩkĩo nani ndĩramwĩra karibuni sana, nĩgetha tũrahe mawĩko ma Ngai, tũrahe uge wa Mwathani, tũrahe kiugo kĩa Ngai, twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene. O hau ũrĩ, mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, wabici-inĩ ĩyo rĩ, wĩra-inĩ ũcio rĩ, wĩ mũrathime nĩ Ngai. Na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na gwĩtĩkĩra mũgambo wa Ngai ũgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ tũthomete kũguũrĩrio inyanya. Na kũguũrĩrio inyanya rĩ, nĩ tũmĩrĩkĩtie. Na tũmĩrĩkĩtie nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ Ngai witũ ndakoretwo agĩtũhitha ndundu, na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũgĩthomete kũndũ kũingĩ, ona reference nyingĩ cia thama inyanya, na tũkagoca Ngai mũno nĩ tondũ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Evelyn Mwai akiuga weekend yake ĩrarĩ njega. Ndona God's Child akiuga nĩ aramenyereirwo nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Waithera wa Njora nake akoiga yake ĩrarĩ njega na gĩkeno kĩa Ngai. Ellen Mucheni akoiga amen. George Kiari amen kuma kũrĩa Joska. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ ndona inyuothe Rachel Allen, Ngai akũrathime. Miriam Mwangi, God bless you. Mũndĩritũ, amen. Weekend yakwa ĩrarĩ njega na thayũ mũingĩ wa Ngai. Na agakĩnjĩra karibu Bishop. Wanjirũ wa Njahĩ wakiuga amen. Lucy Kabugi, Bwana asifiwe. Wadugu na wadada katika jina la Yesu Kristo. Ũcio nĩ hĩndĩ aingĩra. Na tũtigũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mumi na njoyaga mara. Ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga atĩ mumi na njoyaga mara. Ndiũĩ thimo ingĩ ciakoragwo irongoreirio kĩ. No we wĩ mũrathime. Ona tũtiambĩtie, tũtingĩrĩte kũguũrĩrio inya kenda, tũtiambĩrĩirie kũguũrĩrio chapter 9, ũguo ndũcereirwo. No ũira tũrarutanĩra ĩ, wa Jesu witũ ũrĩa ekĩte. Na ningĩ aingĩ anyu no twarĩ nao kũrĩa mahoya, ĩ mahoya marĩ ma Friday, na tũgĩkĩnyitanĩra na inyuĩ na tũgĩkena mũno. Na mahoya ma Friday nĩmo mamwe ma marĩa marutĩtwo ũira mũnene mũno na ũira mũingĩ mũno, na tũkagoca Ngai na tũgetĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ makenire Na andũ makĩohorwo nĩ Ngai. Na thimũ iria nyitĩte na message iria nyitĩte nĩ cia kũgathĩrĩria tu mawĩko ma Mwathani. Na ũngĩona tũkĩgathĩrĩria Ngai niĩ hamwe nawe, nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai ahotanĩte igũrũ ritũ. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũira. Ũira nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na ũira nĩ ũtoranagia mũno ũwĩiguĩrĩire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saturday ĩyo ona harĩ thimũ ndanyitire, ngĩrwo nĩ mũthuri wĩ kũndũ gwĩtagwo ũrorete njĩra ya Mombasa, Sultan Hamud. Nĩguo anjĩrire, tondũ ahũrire thimũ agĩcoka akĩandĩka message akĩnjĩra we e Sultan Hamud na nĩkuo oimĩte. Ĩni, nĩkuo oimĩte Sultan Hamud, na agĩũka na agĩtũkorerera. Arauga akũrĩte gwake tene, akũrĩte ũtukũ by thaa inya arĩ Gĩthũrai 44. No, by thaa 3 arĩ Gĩthũrai 44. Ikiuga ikinye thaa 4 arĩ kanitha-inĩ. Ũguo nĩ akinyĩte on time. Na mũndũ ũrĩa oririe rĩ, wa mbere wa Gĩthũrai 44 rĩ, agĩkorwo nake nĩ gũka okaga kanitha, rĩu makĩrehane. Na akĩnjĩra nĩ onirie ũtugi wa Ngai mũno. Okaga nĩ tondũ nĩ egũthiĩ, na tũtiamwĩtire handũ, nĩ egũthiĩ thibitarĩ, nĩ arathiĩ thibitarĩ ira, nĩgetha okwo operation mũgongo haha ũguo hena nguruthi njũru mũno. Na nĩ etĩkĩtie atĩ oka aingĩra kanitha-inĩ, tũiga arwaru mahona nĩ ahona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No agĩkinya mũciĩ akĩnegenio mũno nĩ mũtumia wake. Akĩmwĩra werĩ, watigio gũthiĩ rũri ũndũ. Ũroima gũkũ ũgathiĩ Nairobi kũndũ ũtoĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Akĩmwĩra ndigũthiĩte mũno nĩ ũndũ wa mahoya ĩ, ta ngone hinya wa Ngai. Aranjĩraga mũtumia wake akĩmũnyũrũria mũno. Rĩu nĩ ũrakĩwonire hinya wa Ngai, rĩu ũkĩrĩ naguo nĩguo tũkũrĩa rĩu. Akĩmwĩra ona ndirenda mũrĩ inyuĩ tondũ mũtiũbatarĩte, niĩ nĩ niĩ ndĩũbatarĩte. Na niĩ mbatarĩte kũhonio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ mwega, tondũ Ngai nĩ ahonanagia. Ariũ na ithe witũ Ngai nĩ ahonanagia, na Ngai nĩ agarũranagia mũtũrĩre wa mũndũ. Atĩ oririe mũtumia, ũrakenaga rĩrĩa ndĩrarĩa na nganyua njohi na ngarekereria family, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakenaga mũno. Bwana asifiwe sana. Na ekũnjĩraga ona ararigwo nĩkĩ arakĩgĩra thibitarĩ, nĩ etereire riboti ya ndagĩtarĩ we Thursday. No nĩ ekũnjũraga kĩronda gĩake kĩrĩa athĩnjagwo nĩ kĩoimire thakame nyingĩ mũno na mahira gĩgĩtũra ta ihũha ũrĩa rĩtũraga. Na atĩ ahihinyire mathaa 4, thakame yoimire nyingĩ mũno nginya onage ta egũkua, mahira moimire maingĩ mũno onage ta egũthira, no akĩririkana nĩ ekũgĩrĩte ũhonio. Rĩu ndakĩmwĩra ona angĩndũmĩra mbica nyone nĩ wega, na akĩndũmĩra. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ areka ũndũ. Na ndiũĩ andũ marandauti Ngai nĩkĩ. Ndũkae kũndauti Ngai waku. Ĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamwona Thursday ndũkanambe gũthiĩ, amba ũhurũke ciumia 2, twambe tũhoe. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ti nyambe hoe, tondũ wa mbere niĩ nĩ hoete, nĩ njokie ngatho na njĩre Ngai nĩ thengio. Na ndirecirĩtie he mũtumia ũngĩruma mũthuri nĩ gũthiĩ kanitha. Niĩ ndĩciragia nĩ atumia marumagwo nĩ gũthiĩ kanitha na kũũrio ciũria. Ndiroĩ he mũthuri ũngĩrumwo nĩ mũtumia wake nĩ athire kanitha na rĩti ya igũrũ ũguo, no nĩ ngũkĩgoca Ngai tondũ nĩ menyire kũrĩ atumia metagwo ndicecaga, na no wega kũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũcenjia kuga Jesu nĩ mwathani, tũtikũgarũrĩra. Ona kĩrĩa gĩkuongerereka nĩ ũingĩ wa mahoya, nĩ mathaa ma mahoya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikũririkanĩtie ũhoro wa Ibu andũ aitũ. Ngai amũrathime mũno nĩ kũrũgama na maandĩko. Tũtigũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, tũtigũcenjia mũthaithanĩre ũrĩa tũrathaitha Ngai naguo mũthenya na ũtukũ, tondũ Ngai witũ ndatũtiganĩirie. Onawe nĩ harĩ na kĩama kĩrĩa ũringĩirwo nĩ Ngai, nĩ harĩ na maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, nĩ harĩ na ũira ũrĩa wĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na ũira ũrĩa wĩ naguo, na nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa wĩ naguo ũhotanĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkoime wega-inĩ wa Ngai, ndũkae kũgarũrwo nĩ thĩ ona kana nĩ arata aku kana nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nao, mũrĩ hakuhĩ nao, matikae gũkũgarũra. Ũira ũcio waku rĩ nĩ ũtungata, ũndũ ũcio wĩnaguo Ngai agwĩkĩire rĩ, kuma rĩrĩa twanyitanire na tũmenyanĩte na tũtungatĩte Ngai nawe rĩ, Ngai arokũrathima. Na Ngai ndegũtigithĩria kũruta wĩra igũrũ rĩaku. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Ngai ambĩrĩria wĩra mwega, ndatigithagĩria, atigagĩrĩria nĩ warĩkĩrĩra, atigagĩrĩra wothe nĩ warĩka. Onawe ũndũ ũcio ũrona wĩ naguo na nĩ Ngai wambĩrĩirie, egũtigĩra nĩ warĩka. Onawe ũndũ ũcio waku wĩkaga mũthenya na ũtukũ, angĩkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai, egũtigĩrĩra nĩ warĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ ũĩ ndũgũkua ũtarahĩte mawĩko ma Ngai, ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtarahĩte mawĩko ma ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona ndwĩtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, na indo ciaku itikũhurunjũka, mũtũrĩre waku ndũkũhurunjũka. Harĩ ũndũ tũgũthaithaga Ngai hĩndĩ tuma njatha-inĩ na Reverend Lecho, ũhoro wa mahinda na mathaa, ona mathaa maitũ matikũhurunjũka, mahinda maitũ matikũhurunjũka, thikũ tũtigwĩtĩkĩra cianangwo nĩ ndaimono. Onawe ndũgetĩkĩre gũte ndagĩka ona ĩmwe wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai, ndũgetĩkĩre. Wĩtĩkĩre ndagĩka ciaku ituĩke kĩrathimo, mathaa maku matuĩke kĩrathimo, wĩhokeku waku ũtuĩke kĩrathimo. Ũgocithie Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtoranĩrie. Hĩndĩ ya maithori ma kĩeha nĩ ĩkume na ĩkinye mũthia, no ũkorwo ũrarĩra maithori ma gĩkeno. Hĩndĩ ya maithori ma ruo nĩ ĩkume mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũkorwo ũrarĩra maithori ma kũraha mawĩko ma Ngai na ma kũraha ciama iria Ngai witũ akũringĩire, na maithori ma kuga Jesu nĩ mũhonokia na nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Grace Roman Ngai akũrathime. Mũrigo ũrĩa watũneanĩire nĩ watũkinyĩire na tũgĩkena mũno. Ndĩrarĩ ngwandĩkĩre message ira, ũmũthĩ nyuma ngũhũrĩre thimũ, no mũrigo nĩ wakinyirio wega, watũmire mũndũ mwĩhokeku. Na Ngai akũrathime, nĩ twacokirie ngatho mũno. Indo icio twaciamũkĩrire wega na Reverend Lecho, na tũgĩkĩra Ngai akũririkane. No wega onoguo rĩngĩ ona twĩciragia ũgatũikĩria gachocolate ka Austria, karamu ka Austria, ũkaigua wega, ũkoiga wega akamenyerera koimĩte kũndũ kũna. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ ũgoci wa Ngai. Ũguo Grace Roman Ngai akũrathime. Na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũririkana your bishop, your reverend. Ĩni, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona aya angĩ no matũkinyagĩra. Ta rĩu nĩndatũmirwo nĩ George Kĩarie na ndĩrakinyirie riboti ngiuga nĩ ndatũmwo nĩ George Kĩarie, noguo nĩguo kũhana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai akĩnjĩra ndagũtũma kwĩ mamu ũthiĩ ũmwĩre ũna na ũna na ũna, na ngakinyia riboti, niĩ ndirĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ tondũ nĩ wendo mũnene mũtuonagia, ona rĩngĩ tũkariganĩrwo, tũkarigwo tũkuga atĩa, ona rĩngĩ tũkarigwo ĩ rĩu rĩ, mũndũ ũcio arakirĩria ũguo aratwĩciria na njĩra ya mageganio ũguo, ĩ Ngai amũrathime. Tũkaga ciugo njiganu. No nĩ wega nĩ tondũ indo ciothe iria mwatũma, tondũ mũrĩ acirika aitũ inyuĩ, nĩ tũgeragia gũcirathimĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha ũkarathimwo, nĩgetha ũkamenya rĩrĩa ũrakomiti ciringi yaku, rĩrĩa ũrakomiti kĩndũ gĩaku, wĩ mũrathime. Gĩgatwarwo kĩgongona-inĩ, gĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa sadaka werehera na magũrũ maku. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ti wĩra wa gĩthirĩ kana Reverend Rachel mũnyitagĩrĩra, nĩ wĩra wa Ngai mũnyitagĩrĩra. Ta rĩu nĩ mũtwandĩkagĩra nginya word of encouragement. Kiugo kĩu tu giki gĩa gũtwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mũtũhoeire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mũtũthaithanĩrĩire. Ũkinyie ndũmĩrĩri yakwa kwĩ Reverend Rachel, nĩ thengiũ nĩ arũgamire na ithuĩ mũno. Ũndũ ũcio tu nĩ ũtũmaga ngoro citũ ikene na icanjamũke. Na ndũkanage gũtuĩka mũndũ wa kũ appreciate ona ũhetwo gakunĩko gaka kana karamu gaka, ĩraga Ngai nĩ thengiũ, tondũ mũndũ ũcio ti kwaga ekwagĩte handũ hangĩ angĩtwara karamu gaka, ndĩna ma ena andũ angĩheire. Mũndũ ũcio ti kwaga ekwagĩte mũndũ angĩhe thimũ ĩno, e mũndũ angĩheire, no athura we nawe aria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Korinelio, onake Korinelio rĩ, githĩ kũheana gwake gũtiatũmire aririkanwo nĩ Ngai? Githĩ ũtana wake ndwatũmire aririkanwo nĩ Ngai? Ũguo Ngai amũrathime. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo kawareti nĩ mũndũ kuma bũrũri wa USA, wareti ya gwĩkĩra mbeca na kandi na ndũĩ. Akĩmaka mũno, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ andeheire kanitha-inĩ, nĩ tũingĩre harĩa kĩgongona-inĩ tũhoere ho. Akĩnjũria nĩ ũndũ wa wareti. Ngĩmũria kĩheo gĩothe waheana, gĩ kĩnene kana gĩ kĩnyinyi, kĩbatiĩ kwamũkĩrwo na ngatho. O ũrĩa nyamũkagĩra iheo cia andũ arĩa angĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, tondũ we werehe kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ndokĩte gũikara ũkĩte o gũcera mĩeri mĩnyinyi acoke acoke. Ũguo ti mũndũ waikarĩte kuo. Na ũngĩona mũndũ ũrathiĩ handũ mĩeri 3 ĩna agakũririkana, agoka na kanyamũ agakwĩra niĩ tondũ ũrĩa kũraikaire na ũrĩa kũhana, ndĩrakũreheire kawareti ga kũrĩa gwa thũngũ. Bwana asifiwe sana. Ndamatũhoyonage ta hatagĩrĩire. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ ndũkanaire nginya ona igongona rĩaku rĩrĩa ũraruta, rĩ inene kana rĩ nyinyi, nĩ rĩaku na nĩrĩo Ngai akwĩhokeire. Ndũkanae kwĩira kana kuga ndĩna kagongona kana ndĩna kanyamũ kanini haha. Ĩhĩ, uga ndĩna kĩndũ kĩrĩa Ngai ahete gĩa kũgocithia Ngai, ndĩna indo iria Ngai ahete cia kũmũtungata. Ndũgacire na ndũkanaire. Na rĩrĩa twahoire na mwarĩ wa ithe witũ ũcio akĩrĩra mũno akĩũria Ngai, na kũrĩa ndanaruta indo nyingĩ rĩ, ona ndirĩ ndarathimwo ũguo. Ngĩmwĩra ndũkarie ũguo na ndũkae gwĩcokia, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa mũndũ emenye na ekũrane. Mwathani arogocwo. Na ndũgatuĩke andũ matarĩ ngatho. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ amwe matarĩ ngatho, ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ anyu mũciaranĩirwo nao, ona ũngĩmũhe kĩ hawezi sema asante. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrimũ mũru ũngĩkorwo nawe ndugaga nĩ thengio, wambĩrĩrie kuga nĩ thengio. Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ kũrĩ angĩ monaga no nginya mateithio na no nginya maheo. Andũ acio tũrĩ o nao na nĩ mũrimũ mũru, nĩ tũkũmethera gĩthomo kĩao tondũ kuga nĩ thengiũ nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ona inyuĩ mũrathime mũno mũno, ona kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona, kũrũgama mahoya-inĩ, gũtũnyitĩrĩra na njĩra cia mĩthemba yothe, mbeca cianyu, indo cianyu, iheo cianyu, nĩ mũtũkenagia na mũgatũgegia mũno, na tũkera Ngai nĩ thengiũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ twatũmanĩirwo nĩ madamu ũgwĩtwo Mary Ndirango o kĩheo. Twathiĩ kũgĩra na Reverend Lecho, Reverend Lecho ambire kũrĩra akiuga Ngai, na nĩguo njethete indo ici. Ngĩmũria andũ ici niĩ anageria kũnyandĩkĩra, ndĩrenda ũndehere rĩrĩ kĩna na kĩna. Ngamwĩra indo icio rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ endaga gũthiĩ kwĩyethera. Bwana asifiwe sana. Ciamũkorire o harĩa arĩ. No rĩngĩ hihi mũndũ ta Mary Ndirango akĩoha kĩheo kĩu ekuona ta gĩ kĩnyi, ti kĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩheo kĩnyinyi. Na nĩguo njethete indo ici. Ici ũkaigua nawe nĩ wakena, Mwathani arogocwo. Ndũkanae kũira kĩndũ o gĩothe ũĩ no gĩtungate Ngai. Ĩrĩ ciringi 10, ĩrĩ ciringi 5, irĩ mirioni 5, irĩ mirioni 10, mirioni 100, nginya ciringi 5. Ndũkanae kũira. Na tondũ Ngai arathimaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Kwanja sana sana andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndũkanaire kĩrĩa ũraheana. Gĩkĩ nyinyi, gĩkĩ nene, ndũkanaire. Tondũ ithuothe tũtikĩiganaine. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ tũkenete na nĩ tuonete hinya wa Ngai, na nĩ nguonaga arĩ wega tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9, na ngwendaga twambe tũmĩthome, na nĩ tũkũingĩra reference-inĩ nyinyi na nĩgetha tũtaũkĩrwo. No nĩ ngwendaga tũtanamĩthoma twambe tũingĩre thĩinĩ wayo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũrambĩrĩria chapter 9 verse 1, twambe tũingĩre thĩinĩ wayo na haha kamũraini ga kũrĩkĩrĩria, kamũraini ga 20. Ũnyite o ta ũrĩa twambaga gũthoma Thaburi, ta ũrĩa twambaga gũthoma Isaia, ta ũrĩa twambaga gũthoma Jeremia. Rĩu wambe ũnyite, wambe ũnyite kũguũrĩrio ĩyo 9 kamũraini ga 20 na 21. Na thiĩ mũtikae kũhĩngĩka, ndakwĩra ũnyite no ta ũrĩa tũngĩambĩrĩria gũthoma reference ya rĩrĩ ya Isaia, kĩambĩrĩria, Thama, na ngwĩciria nĩ wanyita. Josephine Wambui aratwĩra God loves a cheerful giver. Ngai nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩni, kĩrĩa ũraheana heana ũkenete. Kĩrĩa ũraheana gĩ kĩnene gĩkĩ, hekire ũguo ĩ, ta reke ngũhe rũgano ĩ. Mũtumia ũmwe wĩ bũrũri wa Amerika akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ndarwarire, ngoragwo gĩtanda-inĩ, ndiumaga gĩtanda-inĩ. Ona gĩa kũrĩa rĩ, na gĩa kĩ rĩ, thondekagĩrwo nĩ andũ akwa mokaga kũnyona kĩ, gagĩkĩhe rũgano. Ngĩmwĩra nĩ tũkũhoya ume gĩtanda-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda kũhotha. No mbeca iria ndĩnacio ndahotha rĩ, kũu Kenya rĩ, cigũkorwo ci 200 anga ma kĩ, anga ma 50, kĩndũ 300 ma 50. Na ndiũĩ kana mbeca icio nĩ wega, ndiũĩ kana nĩ wega gũtũma. Nĩ twaririe nake ta mathaa 2 na tũkĩhoya mũno na mwarĩ wa ithe witũ ũcio, na akĩnjĩra nĩ ageragĩra spirit ya rejection tondũ andũ mamwĩtaga mũgũrũki, na akĩnjĩra aingĩririo on medication nĩ mũthuri wake cia Mathare atarĩ wa Mathare, ndawa icio cia depression. Rĩu nĩ akĩgereire ruo-inĩ Na maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ. Nĩ twahoire mũno akĩnjĩra eragwo ona ndendagwo onane kiugo iria ciugo iria anjĩrire ndendagwo oneke nĩ ekwarĩtie na thimũ arie na mũhunjia na ndendaga onwo hihi nĩ egũcommunicatĩte na mũndũ wa Ngai o wothe. Akĩnjĩra na rĩu niĩ mbeca iria ndĩ nacio citingĩkinya magana anjĩrire itingĩkinya 300. Akĩnjũria kana sadaka ya gĩthemba kĩu nĩ tuoyaga. Ngĩmenya rĩu nĩ tondũ wa ngoro ĩno ũrĩa ĩhehenjetwo na ũrĩa maũndũ marĩa aragerera thĩinĩ wa tondũ nginya nĩ twaririe na video call akĩnyonia harĩa akomete gĩtanda-inĩ, maũndũ maritũ mũno. Ngĩmwĩra niĩ ngwamba kũhoya ũhone. Na ngĩona ndaira mbeca ici ciake ekuona nĩ tondũ nĩ nyinyi. Akĩnjĩra rĩu ona wakĩhoya rĩ, na ti wega gũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko ma ngĩmwĩra mbeca ici ũroiga nĩ nyinyi, nĩ nyingĩ mũno. Gũkũ Kenya mũtu umaga 120. Na hau ndarora ndona ndĩna mĩtu ĩno ĩrĩa ya ngima. Akĩnjũria nĩguo ĩ, nĩ ikũgũra mũtu? Ngĩmwĩra ici nĩ ikũgũra mũtu maitũ, ona korwo no ũtũme ingĩgĩra mũtu thaa ici. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩhoya na tũkĩendana mũno. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, guoko rĩ ahithaga thimũ tondũ mũthuri wake ndangĩenda one, ciana ciake itingĩenda maũndũ ta macio. Nĩ mũĩ kũrĩa rĩngĩ mũgeragĩria aciari. Ahithaga thimũ mũno na gĩtanda-inĩ ndendaga gũtuĩka nĩ araria. No ta reke ngwĩre, mũthenya ũmwe wa mũthenya ona atigĩtwo makorire nĩ oimĩte nja guota riũa, nĩ ũira amarutagĩra. Na akĩmera ndikũnyua ndawa ici cia depression rĩngĩ. Na nĩ niĩ ndamwĩrire ndakanyue, maitũ Ngai andeithie ndũgacinyue. Na ndihũthĩire kwĩra mũndũ ndakanyue ndawa. No Ngai akĩndeithia mwĩre ndakanyue ndawa ici tondũ ti mũrwaru. Nĩ kũnyuithia nyuithagio nĩgetha ũhwo meciria ngatea maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩhoya. Rĩrĩa monire nĩ aima gĩtanda-inĩ na nĩemenya, nĩethamba, nĩerugĩra, thikũ ya mbere nĩarĩa, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, mũriũ agĩthondeka thabarĩ. Akiuga nĩ ngwenda gũthiĩ kũmeet na mũtungatĩri ũcio tondũ mami tũtũrĩte tuonete ta ũtatũire ahoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkĩaria na Ngai wakwa ũrĩa ndakĩaririe nake, tondũ ndokaga kũnyona okaga okaga maũndũ make. Kĩra Ngai ng'endo ta icio mwathani cithatagie ĩ, na ũkaritũhia rũgendo rwa thũ citũ ĩ, tondũ andũ angĩ maroka kũrĩ ithuĩ marĩ Afarisai, andũ angĩ maroka kũrĩ ithuĩ marĩ Asadukai. Rĩu mũtumia ahũraga thimũ, mwanake wakwa bangaga gũka, ndarĩ arohoka, ndarĩ arohoka. Rĩu nĩ mĩaka 2 ndarĩ arohoka. Ngamenya we Bwana asifiwe sana. Nĩguo ndĩramwĩraga, ndamwĩra last week ngĩmwa rĩu rĩ, rĩu angĩũka nĩ sawa, rĩu ndirĩ na thĩna, no ndanyitire ũrĩa ndamwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wĩra ũyũ ndũkanae kũũira kana ũhũthie. Ũtugi ũyũ wa Ngai ndũkanae kũũira kana ũhũthie. Onawe ndũkanae kwĩnyarara wĩ hau ũrĩ. Na ũngĩkũrana mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana, tiga gũikanĩria ciugo nake. Nĩ umĩte level-inĩ ĩyo ya gũikanĩria ciugo na mũndũ. Thiĩ harĩa ũthiaga maru-inĩ ũgathaitha Ngai, ũkahoya Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mohaga aciari ao na arĩa mohaga andũ ao matikamohe, tondũ hĩndĩ ya kuohorwo nĩ nginyu. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ twahoete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa me itanda-inĩ cia thibitarĩ, cia mĩciĩ, na Ngai agĩũka na agĩka ũndũ. Tũtiraria ũndũ ũcio nĩgetha twĩgũthe gĩthũri. No rĩrĩ, Rekei tũcokagie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ wothe mwega Ngai aratwĩkĩra. Ũguo nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ, nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ona mũndũ gũkira ũguo akahũrĩra thimũ kana akanjĩra hi WhatsApp, ngenaga mũno ngamenya ũyũ nĩ andirikana na nĩ amici baba wao wa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda, twambe tũcoke na harĩa ũguo thutha thĩinĩ wa kamũraini ka 21 na 21, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũcoka tũthome kũguũrĩrio kenda kamũraini ka mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, maũndũ mothe marĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũmona moko-inĩ maku, nĩ ũkũmona kũu gwaku mũciĩ, nĩ ũkũmona ũtorani-inĩ waku, na nĩ ũkũmona Ngai akĩhotana, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na andũ nĩ mekuma rebo-inĩ ya ũrimũ na rebo-inĩ ya wana kĩroho-inĩ. Andũ magimario nĩ Ngai, magimario nĩ kiugo kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atwĩke maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaririkana mũthenya wa ira, nĩ ira, ya ira, harĩ andũ amwe marĩ mabũrũri-inĩ, marĩ mũndũ ũmwe wakuire maguta arĩ bũrũri-inĩ wa UK. Aranjĩra nĩ ndathiĩ na he mũndũ ndathiĩ kuona mũciĩ, ndakora mũndũ ũcio mũrwaru, no hũthĩre maguta maya. Ndama maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono, na wĩra wothe mwega ũngĩhota kũruta na mũruta. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo arĩ ũndũ mwega mũno na ũndũ wĩna hinya mũno, na tũrahoya na ũhoro ũcio ũroka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ka 20, nĩ thengiũ Ann J. Nĩ wandirikana? Ngai akũrathime. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda mũraini wa 20, reke tũthome tũigue ũrĩa ĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya betha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda, na nĩ tũrĩkĩtie chapter 8 yothe, tũkũingĩraga kũguũrĩrio kenda verse 1. No ndamũra twambe tũtigane na verse 1, twambe tũgurie kĩrĩkanĩro na haha rĩngĩ thutha, nĩgetha twambe tũthome karaini gaka na karaini ga 21. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau na nĩ twamenya ũguo. Bwana asifiwe sana. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Ngwendaga twambe tũranie atĩrĩrĩ, wĩra wa moko maku no ũgirie wĩrire. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maku no ũgirie ũmenyane na Ngai. Ũtonga waku no ũgirie umĩranie ngoro na Ngai. Indo ciaku no citũme ũranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo maandĩko maroria, kana yaku ĩroria atĩa? Ndĩgakorwo nĩ niĩ ndĩrathoma hihi ũrĩa hatarĩ. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. No wage kwĩrira nĩ ngari ĩyo yaku, no wĩyone nĩ mũciĩ ũcio waku wakĩte wa gũkomborithia kana wa gũgĩikara, no wĩigue nĩ mĩgũnda ĩyo yaku ya ngano, no wĩyone nĩ tondũ wa indo iria Ngai witũ akũhete, ariũ na arĩo na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke Sodom na Gomora ĩgĩũka kũninwo, mũkayo wa indo iria ciahĩaga wagĩire matũ-inĩ ma mũtumia wa Loti, na kĩgeranio kĩarĩ kĩhũthũ mũno mũno mũno. Kĩgeranio kĩarĩ kĩhũthũ mũno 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 makĩria ma ũrĩa ũngĩciria, atĩ nĩgetha ngũhonokie mwaki-inĩ ũyũ rĩ, mwaki ona wakorwo mũtiganĩte naguo na inji igĩrĩ ndũkehũgũre. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio kĩhũthũ mũno. Nĩ mwaigua ĩ, mũkũre na mũtikae kwĩhũgũra. Mwaki ona wakorwo mũtigarĩte naguo inji ĩmwe na ndũgũkinyĩire ndũkehũgũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matakona ũthamaki nĩ tondũ wa itĩ iria marĩ nacio makambuni-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matakona Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra Sodom na Gomora watho warĩ mũhũthũ mũno. Mũkũre ndĩmũhonokie mwaki na ũbiriti, ndĩmũhonokie marakara-inĩ makwa, na mũgĩthiĩ rĩ, watho nĩ ũyũ ũmwe, mũtikehũgũre. Watho mũhũthũ mũno, watho ũtarĩ mũritũ, watho wamaheaga direction ya kũra na kũmonia na gũkũ thutha nĩ kũru, ũguo ndirenda kuona ũru ũrĩa wĩna gũkũ. No mũtumia wa Loti akĩhũra, agĩtuĩka kĩgata gĩa cumbĩ, gĩtuĩka kĩhiga gĩa cumbĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, no ũtigwo nĩ mwathani nĩ tondũ wa ũtonga ũcio waku wĩ bengi? No ũtigwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbeca icio ciaku ũigĩte safe-inĩ, tondũ nĩ wĩra wa moko maku? No ũtigwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtonga ũcio ũigĩte gĩtanda kĩa ũrĩrĩ rungu rwa mattress? No ũtigwo? Bwana asifiwe sana. Niĩ no ndigwo hihi nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Theophilus Media Limited? No ndigwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa ndĩrutanagĩria kũhanda igongona na kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ Ngai ahete? Biacara ĩyo yaku no ĩtũme ũtigwo, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, harĩa ũthũkũmaga, harĩa ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, wĩra wa moko maku rĩ, no ũtũme ũtigwo nĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ angĩgĩra kanitha. Ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndacaire tũgĩtũngana na ndugu ũmwe twathiũrũrũkaga nake mũno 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 makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakĩragwo nĩ ambararirio nĩ Ngai tondũ nĩ twaikarĩte tũtonanĩte. Nĩ ndirikana twatũnganire nake taũni harĩa barabara ĩtagwo Munyu Road, na ndoimĩte kũrora speaker cia kanitha cia Kawangware. Ngĩmwĩra, brother, ĩ mwathani arogocwo, tũkĩrutanĩra wĩra. Ngĩmwĩra ndĩrehĩkahĩka-ĩ, tondũ twĩna mahoya mũthenya wa Friday Kawangware. Nĩ twahingũrire kanitha ka, akĩnjĩra nĩ ndaiguire nĩ mwahingũra kanitha Kawangware na ngĩkĩbanga nĩ ngũka. Ngĩmwĩra ũririkane twanathiĩ nawe Arboretum, twanathiĩ nawe Ngong'u, na tũgateithia andũ moneire thĩna kuo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩa Ngong'u gĩtanatukana, tondũ nĩ gĩatukanire, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngĩmũririkania kũrĩa tumĩte, ngĩmwĩra ona ndigwĩciragia mũtoka ta ũyũ nĩwe wĩnaguo, kehũthĩre ciugo iria ndahũthĩrire. Ũguo ndũkanae kũriganĩrwo kwĩ hĩndĩ indo ici ciaku ũrendia rĩu na ngari waciendagia na kĩande na mbagi ũcurĩtie. Na niĩ ndikanae kũriganĩrwo kwĩ hĩndĩ ndanarũgama mbathi-inĩ kũhunjĩria andũ, kwĩ hĩndĩ ndanarũgama magomano-inĩ ma njĩra kũhunjĩria andũ. Ngĩmwĩra tũtikae kũriganĩrwo, akĩnjĩra tũtingĩriganĩrwo na tũtikariganĩrwo. Ngĩmwĩra brother, thiĩ ũgoka mũthenya wa Friday mahoya. Nĩ ndirikanaga kwarĩ Tuesday. Akĩnjĩra hĩhĩhĩhĩ, ndingĩũka mahoya Friday nĩguo twendagia mũno, nĩ taguo ĩkoragwo ĩ thoko ya Nairobi. Haya, karĩ ngũheaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ndingĩũka, na nĩ ũhoro ũtũraga ũira ona ũmũthĩ. Ndingĩũka mũthenya wa Friday, ona Sunday rĩmwe gũkũ ithuĩ nĩ tũkaga tũkahingũra. Ta rĩu ndĩna container iroka. Bwana asifiwe sana. Na igakinya hĩndĩ ĩyo Wednesday, Thursday kũhingũra, Friday nĩ kwendia indo, kwendia kwendia. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũthũkũmaga. Kĩona hĩ. Kaĩ mwathani ndehĩngĩcire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩkĩgacĩra mũno, akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmire akagacĩra. Ngĩra Ngai tũiguagĩre tha, kwaya gũkorwo nĩkĩo ũtatũrathimaga, tondũ twarathimwo rĩ na wĩra wa moko maitũ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ tũriganagĩrwo nĩ Ngai mũno. Reke ngwĩre andũ, ũthamaki wagacĩra nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũthamaki ũretio noguo kwĩ mahoya maingĩ, no ũthamaki wagacĩra andũ makariganĩrwo nĩ Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twagĩikarire ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ oka, na tũtirĩ tuonana rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na kiumia kĩu kĩrathirire Ngai nĩ andeithirie gũtũngana nake. No twatũnganire nake mũtumia wake na brother yake, brother ya mwanake. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru, wĩra no mũraruta? Ndona mũtumia inama na ambĩrĩria kũrĩra. Anjĩra ĩhĩ, wĩra witũ nĩ watahirwo, gũgĩthiĩ gũgĩthiĩ. Rĩu ona nĩ twacokire gĩcagi, ona no mũnyaka twakĩte na haha andũ etagwo na hau ũguo ngoigwo na hau karibaribĩ na hau. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ mũthee atũraga kũ rĩu ona ndahotaga kuma nyũmba tondũ nĩ arwarire depression. Ndĩraigua tha, ndĩrona indo ici tũtigacinyite ariũ na arĩ ithe witũ. Ici itikagirie wambararie Ngai. Ũtonga ũyũ ndũkagirie ũnenehie Mwathani. Wĩra wa moko maku ndũkagirie ũgoce Ngai. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ, tondũ nĩwona nĩ gĩkuũ gĩkuũ, nĩ tũgũthoma ũhoro ũyũ wothe nĩ ũkũigua. No ndona twambe tũthome haha tondũ nĩ ngũigua hagĩkĩra ngoro yakwa hinya. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira, kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Ndũgakorererwo ũguo tu ta mũndũ ũtarĩ ũndũ ũĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Nĩ Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Nĩ Ngai ũtũmaga hinya wake wonekane. Nĩ Ngai ũtũmaga ũtorania wake wonekane. No ũtonga wa thĩ, ũtheremu ũrĩa ũtheremete naguo, ndũkareke ũkaga muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thahabu na betha itikanagirie wone muoyo wa tene na tene. Ndakwĩra mwaki ũkĩrekererio kũrĩa Sodomu, kĩgeranio kĩarĩ kĩhũthũ. Ona gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩhũthũ mũno. Ũngĩigua nĩ ũkũrekia nyũmba yaku, ũngĩigua nĩ ũkũrekia mũgũnda waku nĩgetha ũkone muoyo, ũngiuga kaba mũgũnda nĩguo ũrakũhe gĩa kũrĩa, ũngiuga kaba nyũmba nĩyo ũnganagia rent. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩgeranio nĩ kĩhũthũ mũno. Ndũkae gũtongorio nĩ indo cia thĩ, tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkae gũtuĩka ngombo ya wĩra wa moko maku, tuĩka ngombo ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuĩka ngombo ya kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũcio ũraruta, Ngai witũ arandeithagia. Aingĩ anyu nĩ mekũũtua kĩgongona. Yes, nĩ thengiũ Ngai. Ngoragwo ndigicĩirio nĩ anene mwena ũyũ na mwena ũyũ ngĩmarugĩra. Gũkũ ndĩ ndagũtua kĩgongona matekũmenya na makĩmenyaga. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ njikarĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai cia Baali. Andũ moraganaga, andũ moko mao maitaga thakame na matirĩ thithi. No niĩ nĩ ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ gũkũ. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we mũrĩithi mwega. Ndagũtua kĩgongona tondũ ndĩ gũkũ. Ta ririkana Jusufu. Akiuga ndingĩhia mwathi wakwa na njĩhie Ngai wakwa, njĩke ũndũ mũnene ũũ. Nake atigĩrĩirwo nĩ ikio korokoro nĩ wathani wa mũndũ mũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ wathani wa mũtumia mũthamaki, mũtumia wa Potifa. No ũtorania wa Ngai nĩ wonekanire, hinya wa Ngai nĩ wonekanire, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Andũ arĩa moraganaga na arĩa maitaga thakame othe ta maka maratanĩrio na mũndũ wambararagia wĩra wa moko make. Amen. Ta reke tũthome kamũraini ga 21 ũigue. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, kana ũrogi wao, kana ũmaraya wao, ona kana ũici wao. Angĩkorwo, ta reke tũthome kamũraini ga 20 ũigue. Nao andũ arĩa maatigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira. Kwĩrira-rĩ, ta maka ũrataranĩrio na rĩrĩ, na mũndũ ũyũ mũrogi, mũmaraya, na mũũragani. Atĩ matigana kwĩrira nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Mũici akĩiya na kũu ũrataranĩrio nawe, ũraremwo gũtungata Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Mũrogi akĩroga kwanja ũrogi kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Ũrogi mũrogi akĩroga na kũu na ũrogi wake ũrataranĩrio na we wĩ mũhonoku wĩ ũtare ndũrĩ warongoria kĩgongona kĩa Ngai ng'eni. Ũririkane ndũrĩ wathiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Ũririkane ndũrĩ wakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya kana ũtharia. Ũririkane ndũrĩ wakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũici. Ndũrĩ wakorwo ũragani-inĩ. No nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu gĩaku, wĩra wa moko maku nĩ wataranĩrio na arogi. Rĩu ningĩ nĩ wataranĩrio na ici, wataranĩrio na maraya, na wataranĩrio na ũragani. Hĩĩ. Na tũtiroiga mũtikarute wĩra, tũrĩ ũrutani-inĩ. Tũtiroiga mũtikarute biacara, no ndũkamĩtue Ngai yaku. Ngai witũ aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ũprovidagĩra mũndũ ũtarĩ wandĩkwo. Ngai ũyũ nĩwe ũprovidagĩra mũndũ wĩ biacara-inĩ. Ngai ũyũ nĩwe ũkoragwo akĩprovidĩra mũndũ wothe wĩ wĩra. Ona nĩ mwĩranaga, ĩ nĩ ũĩ ng'ania ndarĩ andĩkwo. Ndarĩ andĩkwo nĩ mũndũ. Ambĩrĩirie na kwendia mbembe. Agĩũka akĩendia mĩcakwe mahuti. Akĩambĩrĩria kũiga ngũrwe. Agĩka agĩka na rĩu nĩwe ũcio. Hĩ, ng'ania andĩkirwo kũndũ kwega ĩ, nĩ ahotete kwĩbanga. Na angĩ, ng'ania rĩ, biacara yake nĩ njega mũno, Ngai nĩ amũririkanĩte. Ndũgĩtĩkie Ngai ũyũ nĩwe provider. No ndũgatue wĩra ũcio waku Ngai. Ndũgatue wĩra ũcio waku mĩhianano. Ndũgatue wĩra ũcio waku ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Ndũkage kwĩrira, ndũkariganĩrwo wĩ mũhonoku na wĩ mwĩtĩkia nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Ta rĩu wabici ĩyo ũraingĩra neyo ũrutagĩra wĩra, ndũkae kũmĩtua Ngai yaku. No thiri nĩ ĩno, waingĩra wabici-inĩ ĩyo wĩ wiki ng'a, wĩte kamũcemanio, Mwathani nĩ ndaingĩra ĩĩ, gũkũ ĩĩ, ndahanda kĩgongona gĩaku. Njaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, we nĩwe ndĩtungataga, wĩra ũyũ ndĩkũrutaga ndĩũrutaga ngũkenie, ndiĩrutaga wĩra ũyũ ngenie itonga ciakwa, ndĩrutaga wĩra ũyũ ngenie Ngai ũrĩa wanyũmbire na Ngai ũrĩa ũnyendete. Mwathani arogocwo. Ngĩtungata cũcũ ndĩmũtungataga ngocithie Ngai, no ndikũmũtua Ngai yakwa. Ngĩtungata mũthuri ũyũ mũkũrũ ndĩmũtungataga ngenie Ngai ũrĩa wanjĩtire, no ũyũ ona angĩkua ndingĩmaka, Ngai no egwĩka ũndũ ũngĩ. Wabici ĩno njigĩtwo ya thirikari ndĩrĩmĩrutaga wĩra nĩgetha ngocithie Ngai, no ndikũmĩtua Ngai yakwa niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda ũhoro ũyũ ndĩramũhe rĩ, tũtingĩarĩria andũ a kĩrathi kĩa natharĩ. Nĩ waigua ũguo wĩ rebo-inĩ Ngai akũigĩte nĩgetha ũiguo, nĩgetha ũtaũkwo. Tondũ mũndũ ũngĩ arakĩandĩkirwo ira, ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩa atĩ ndagatue wĩra ũcio Ngai yake atangĩkĩnyita, ona atakĩũĩ ũrĩa tũrutanĩtie nawe na kũrĩa tũkinyanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai ahunjia nao nĩ arĩa mendaga mũndũ athĩne. Atĩ rĩu niĩ ndige wĩra thiĩ kanitha, ĩhĩ tiguo ndoiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ twĩ gĩthomo tũthomete na twĩ robo tũkinyĩte, nĩkĩo ũndũ ta ũyũ ndingĩtigĩra kũwaria maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, tondũ nĩ ũrataũkwo. No nĩ kũrĩ ta rĩu ũhoro tondũ ũngĩthiĩ kũũhe yuthi marandĩkirwo wĩra ira. We, ũngĩtigwo wĩ wiki. No tondũ Ngai nĩ arenda tũigue rĩ, ndũkĩũigue na ũmenye nĩ waku. Ũmenye wĩra ũcio wa moko maku ndũkagirie wĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na cũcũ areherwo iheo nĩ ihĩĩ ciake ti ciaku, nĩ waigua? Kana guka areherwo iheo nĩ ihĩĩ ciake ti ciaku. Ũtahetwo tigana na indo, ũtahetwo tigana na macuka mene, ũtahetwo tigana na mataurũ mene. Wĩra ũcio wa moko maku nĩ mũrathime, mũcara ũcio wonaga ũkũgũra na indo cia goro gũkĩra icio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩendo kĩene tigana nakĩo, tondũ gũtaranĩrio na ici nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ũtaranĩrio na arogi, ũtaranĩrio na ahũri maraya, na we no kwaga kwĩri. We wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũndũ mũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mine wa Njikũ, nĩ waigua? My friend Mine wa Njikũ, umesikia? Ũguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Ndũkehoke wĩra ũcio, ndũkehoke wabici ĩyo, ndũkehoke biacara ĩyo. George Kĩarie, nĩ waigua? Wĩhoke Ngai na wĩra ũyũ wa moko maku ũraruta rĩ, ndũkagirie wĩrire, ndũkagirie ũtungate Ngai. Nĩ waigua? Ndũkagirie ũtungate Ngai. Nĩ wĩhoke Ngai na hinya mũno. No ũmenyage ona ngĩruta wĩra ũyũ, ndĩraũruta ngocithie Ngai, ndĩraũruta ndĩrirĩte na ndĩiguĩte ngĩmenya ĩno tiyo Ngai yakwa, atĩ tondũ nĩ ĩrathomithĩria ciana. Kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ twĩhoke mawĩra nĩ tondũ wĩra ũcio wĩhokaga na ũkaũinamĩrĩra, tondũ Bwana asifiwe sana, nĩguo ũragũthomithĩria ciana, nĩguo ũrakũrehera nyũmba, nĩguo ũragwĩkĩra maũndũ manene, eh? Arabu ũmenye ta rĩu ndĩroka gũkũhunjĩria na ũrenda gũkoroga burati yaku, he kapuroti ũragũrire hau next, ũrenda onako gũkairiga na gũgaka. Aca, niĩ ndinoiga ũtige wĩra recho mwaigua na God's Child na Margaret na George Kĩarie na Margaret Wangari. Ngai amũrathime. No rĩrĩ, ndũkaũtue Ngai yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ekũmũrathimĩra maũndũ manene. Ngai ekũmũrathimĩra thabarĩ cia kũraihu gũthiĩ na gũcoka. Ngai ekũmũrathimĩra maũndũ me hinya mũno. Bwana asifiwe sana. No ndũkamehoke, ndũkamehoke. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio, ĩraga Ngai nĩ thengio na wĩra ũyũ nĩwe ndehokera Mwathani. Ithe ti wĩra wa moko makwa, nĩwe ndehokera Ngai. Wĩra ũyũ, Mwathani, nĩwe ũkũgocithia. Ona aya no marĩgoca Ngai wakwa. Mũkwandĩki akũrora ũguo akamenyaga hĩ o nĩ hĩndĩ ũrathikĩrĩria rĩu matikĩũĩ Gĩkũyũ, no nĩ kũrĩ marĩmenya, tondũ nĩ marĩ Google mamenye nĩ ũyũ ũthikagĩrĩrio nĩ ng'ania. Ũrĩigua makĩnjĩta gĩthirĩ. Ĩni nĩ gĩthirĩ. Yes, Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ a Ngai, wĩhoke Ngai, ndũkae gũtaranĩrio na andũ aya. Na reke ngwĩre, gũkena na kũrathimwo nĩwe, tondũ nĩ wonaga mũndũ wa gũkwĩra, nĩ wonaga mũndũ wa gũkwĩra. Na tareke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ wĩyohanĩtie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, na ndikoragwo na ũhinga ngiuga ũguo kana nganja, ũgũteceka thĩ ĩno ya Ngai. Ti Kenya, thĩ ĩno ya Ngai, tondũ Ngai ũrĩa hunjagia nĩwe wĩ Isiraeli, Ngai ũrĩa hunjagia nĩwe wĩ Australia, Ngai ũrĩa hunjagia nĩwe wĩ USA, Ngai ũrĩa hunjagia e thĩ ĩno yothe. Ũguo kĩrathimo kĩrĩa ndakũrathima gĩgagũkinyĩrĩra o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu megũkinya handũ kwanja inyuĩ mũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Marũa manyu nĩ gwĩtĩrwo mũrĩtagĩrwo. Ng'ania wa ng'ania, we kwanja nĩ ũretĩkĩrĩtwo ira. Nginya majaji maroigire cira waku ndũngĩcirwo, nĩ waheo stay ya gũkũ, ũikarage gũkũ na kwanja ona ndũkoimage maingĩ, nĩ tũkwendete. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũthĩnĩka nĩ ithiru, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai ũrĩa we, na nĩ ihinda rĩa gũteithia Ngai ũrĩa we. We Ngai nĩ ekwagithia marũya wendo wa gũgũcirithia. Ngai acire cira waku na arĩkie. Document ciaku cia rũrĩkono nĩ ona cikoneka ciĩna bĩba. Ona haigĩra ndaimono mũndũ agĩthiĩ gwĩkĩra X agekĩra right na akamĩikia hau, mwitie mwambie akujie barua zake. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna Ngai ũreka maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũkuma lebo-inĩ ĩyo rĩ, Ngai agũtware lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ wa kĩ? Kwĩhoka Ngai. Naguo wĩra ũyũ wa moko maku ndũkaũtue Ngai. Wĩra ũyũ wa moko maku ndũkaũtue Ngai. Nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndathitangagwo maingĩ mũno wabici. Na ndathitangagwo thiĩte Kenyatta National Hospital, ndathitangagwo thiĩte Kiambu Hospital, nĩ ndathiaga Aga Khan, nĩ ndathiaga mathibitarĩ maingĩ. Ona ũngĩanyonire na thuti na tai, ũngĩeciririe nĩ mũndũ ndathiĩ kuona, na nĩ ndakua tũmarigũ. Nĩ ndakua tũmarigũ twĩru. Ũgathiĩ ũkahe ũcio kamwe, mũkahoya ũkamũhe kamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya rĩmwe nĩ wakoraga ona niĩ nĩ hĩtirie, tondũ handũ ha gũcoka thaa inyanya ndacokaga thaa inyanya na 20. No rĩu nĩ twagĩkorwo tũgĩtĩkĩrĩtio nginya thaa inyanya na ndagĩka ithano ikũmi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndirikanaga ona ngiuma wĩra ũcio, na nĩ njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio mĩtambo-inĩ ĩtagwo Trisa Mũriũki, na Ngai akũrathime mama Eric, na ũngeithĩrie your friend ũcio mũikaraga nake hau, ũcio mũrĩithi. Ndamerire ndigĩtie ihinda inyinyi mũno, gwĩkinya mweri mũna ndigakorwo ndĩ wĩra gũkũ, tondũ nĩ ndanoga. Na nĩ ndaigua ihinda rĩakwa rĩa kũingĩra irĩma-inĩ nĩ rĩakinya, gũthiĩ kwambararia Ngai ũyũ. Na nĩ ndĩrehe Trisa haha kawerũ ka hiũ njũgĩ, nĩ ndĩrera Reverend amũrehe kawerũ ka hiũ njũgĩ. Mama Eric ũguo wĩharĩrie. Bwana asifiwe sana. Akĩgeria kũnyita agĩthaitha, akĩnjĩra ndugu, tondũ nĩguo twetanaga ndugu na dada, wĩna marũni maingĩ mũno. Ndugu, woi! Wĩna maũndũ magwetereire. Ngĩma ndũkamakio nĩ marũni, Ngai ũyũ ndungataga nĩ arĩhanagĩra marũni. Kana nĩ harĩ kũndũ kũngĩ wonete wĩra ĩ, tũgĩtige gũtangĩka, ĩ ũgĩkorwo nĩ kambuni ĩngĩ ĩgĩgwĩtĩte, ngĩmwĩra hatirĩ na ndikandĩkwo rĩngĩ. Ĩhĩ, mũndũ ũcio no ngathũkĩte handũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũnyitĩte kambuni ĩyo, ndiohetwo nĩ mĩcara ĩyo, ndiohetwo nĩ retirement benefits, ndiohetwo nĩ mbeca cia pension, ndiohetwo nĩ NSSF. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrageria kũrutana. Ngĩmera niĩ wĩra ũyũ ndũngĩnjoha, ũgirie ngatungate Ngai. Na nĩma ndarĩ na marũni, ndamarĩhire tuoima. Na kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ makiuga rĩu ũyũ rĩ, aratigire wĩra na ũtũrĩka. Na nĩ ithuĩ guarantors ake. Nĩ karũgano, nĩ karũgendo. Nĩ ithuĩ guarantors ake, ithuĩ nĩo ke igoti-inĩ atwĩre ũrĩa arĩtũrĩhaga mbeca citũ, tondũ ithuĩ tũtikũrĩhĩra mũndũ mũrũme rũni. Ngĩmera ona mũtibatiĩ, maandĩko ona nĩ maregete thĩinĩ wa thimũ. Ndathiĩ nĩguo ndamerire. Ona kũu ũguo matathiĩte igoti-inĩ kwa wakiri nĩguo ndamerire. Ngĩmera ona kũringana na ũrĩa thomete kiugo kĩa Ngai ũcio ndathiĩ kũhunjia rĩ, Kiugĩte mũrũ wakwa, ũngĩgakorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetĩkĩre kũhotwo tondũ hatirĩ kiugo handũ kiugo gĩtagũcirĩrĩire. Mwathani arogocwo. Wĩrĩtwo ũthiĩ nginya harĩ thigiriri ũgecoranie mĩtugo yayo. Na mũrũ wa thoguo angĩkorwo ena thirĩ, ũkerwo ndũkamwĩre tondũ angĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmera niĩ ngũrũmĩrĩra kiugo kĩu, mũtikandĩhĩre. By the way, ona nĩ mũrandera time. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ ndũkuĩte ũndũ ũcio, to tiguo Ngai. Wĩra ũyũ wa moko makwa tiguo Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndoimire kuona by then ngĩtiga wĩra, ndoimire kuona rũni rũnene mũno, over 2.2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Manjũragie ũtige wĩra ĩ, mbeca ici ciothe ũkarĩha kũ? No gatũrĩhĩra kũ na nĩ ithuĩ guarantors ciaku? Ũguo ũroyaga rũni we ũkĩmenyaga nĩ- Ngĩmera mũtikamake, gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yanyu ĩkora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikarengwo mĩcara-inĩ yanyu. Niĩ ndiũkĩte gũkũ kũmugithia mbu athuri na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hau ndũrĩ benefit wakua ciarengwo ciothe. Na rĩrĩ, by the way, benefit ciarengirwo, ndarĩ na marũni manene. Niĩ ndĩ tũthuri tũrĩa tuoyaga tũrũni tũrũni tũrũni, tondũ nĩnjĩtĩkĩtie gwĩka maũndũ na ndiĩtĩkĩtie no na ndinakwĩra ũkĩoe ta niĩ, no niĩ nĩ njoyangaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Benefit iria ndarĩ ndĩhwo ciarĩhirwo nĩ ciarĩhire rũni nuthu. Ũguo ndarĩ nyinũke na kanyamũ, no ndiainũkire ona kĩ, tondũ nĩ twarĩkanĩire na mũtumia wakwa na tũkerana tũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ, ke tumĩre tũgatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩnjũria ici ingĩ nĩ ciagĩtigara, nĩ wakĩrĩha nuthu, ici nuthu 2.1 ikarĩhwo nũ? Nĩ wĩtie andũ othe mangĩkua mũrigo waku, na tondũ ti wa kũrwara rĩ, onawe ũrenda gũkuĩrwo wake. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera niĩ ngũthiĩ na mũtikamake. Ũgĩtuĩka heo mweri wa mbere nĩ ngũriboku marũa macio, magĩkorwo na nĩ hĩndĩ ndĩramekĩra hinya. Mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ nĩguo ndetirwo igoti-inĩ, tondũ nĩ monire ũyũ rĩ, ũyũ rĩu ekũrĩha mĩeri ya mbere ĩrĩ tũriganĩrwo, acoke arege gũtũrĩha mbeca citũ. Andũ mũrutĩte wĩra mũikarĩte nao na mĩaka 15, arata we. Bwana asifiwe sana. Makĩgeria kũndigicĩria hau ũguo atirisa kũnjĩra ndige gũtiga we, no ndiahotire, tondũ mũgambo ũgĩũkire ngĩmwĩra ũrĩa wanjĩta rĩ, niĩ ekũrĩha rũni rũrũ, niĩ tini ndeĩta na tini ndetũma. Nĩ tũragiana na inyuĩ mũno nĩ tondũ wa ũtungata, na nĩ ngwenda freedom ya gũtungata Ngai. Na tareke ngwĩre, Ngai nĩ okire. Ũguo rĩ, ndũkae kwaga kwĩrira nĩ ũndũ wa wĩra wa moko maku, ndũkae kwaga gũtua matua ma gũtungata Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Ngwĩraga niĩ ndithiaga gwetherera matũhũhũ na kuga atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Ngũheaga ũira ũrĩa Ngai ekĩte na kũrĩa Ngai angereirie nĩgetha ngorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Kũrĩ harĩa Ngai angereirie. Tũkĩrana mũtumia wakwa, rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyitana na kũhoya na wĩtĩkia. Harĩ horu twathamire nyũmba ya 80,000, tũkĩrana rĩu nĩ gũcoka thĩ harĩa pu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngocaga Ngai mũno, na Ngai arathimage Reverend Lecho, tondũ nĩ all sizes fits all, all weathers, all seasons, ndarĩ ũndũ atangĩikara. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria, nĩ ũkũmĩrĩria gũthiĩ kũu tũnyũmba tũu kũu nĩkuo tũgũthiĩ? Ngai ambĩrĩrie kwambata hamwe na ithuĩ. Na nĩho mũigua tũkĩmwĩra twathamĩire njatha-inĩ nginya tũthekagĩrĩrwo. We wĩtĩkio wa Ngai ũyũ ndũgũikagia irima. Ũtugi wa Ngai wa igũrũ ndũgũikagia irima. Na kwanja wĩ ndungata ya Ngai ũngĩona mũtumia ũrakũnyitĩrĩra kana ũkanyitĩrĩra mũtumia waku e ndungata, nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ ũndũ wa bata. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ ũtoboraga kũndũ kũingĩ. No ti ũkorwo na hau wĩna mũthuri kĩgeugeu kana mũtumia kĩgeugeu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo wĩra wa moko maitũ nĩ ũcio. Wĩra wa moko maitũ nĩ ũcio ndanaruta. No ngoiga ĩhĩ, enough is enough. Na yarĩ wabici njega ĩ, gacai ke hau, kahambaga ke hau, kandathi, waikarĩra gatĩ ta gaka ũgathiũrũrũka, ngathĩti ya Standard, ya Nation, Taifa, we maica kwagĩra. Gatarĩ kĩndũ gĩtũmaga wone andũ makĩritaya magakua, rĩu tũmaica tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeki. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩthoma kũguũrĩrio rĩ, tũtikae kũnyita indo citũ, tũtikae kũnyita manyũmba maitũ, mĩgũnda itũ, tũtikae kũnyita biacara citũ, tũnyite kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũthira na kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Wabatara nĩ gũthiĩ handũ ngari ĩ hau ĩna maguta, niĩ no niĩ mwandĩki wa mileage, no niĩ mũcaini. Rĩu ũngĩcoka uge ti maica mega atĩa? Any coffee, chocolate, twanyua icio. Bwana asifiwe sana. Nginya nĩ ndirikanaga my CEO nĩ okire e wiki ng'a akiuria Reverend Lecho kana nĩ thumbũragwo nĩ mũtwe handũ. Haiya, warĩ ũndũ very serious. Ũngĩtigania wabici ũguo atĩa? Na tondũ nĩ anyendete mũno. Ngĩmwĩra nĩ wĩra ũyũ tũrutaga ti wa Ngai nĩ wa andũ. Kĩa ngarute wa Ngai, ti kũruta wa andũ, wa Ngai wĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjũria John, mũthuri nyendete mũno no mũthĩ ũyũ nĩ anjeragĩra. Ona mũthĩ okaga agatheka rĩu akanjia sasa nilikubali. Mwito, mwito ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Eciragia nĩ handũ thũkĩte, ona nĩ oragia kana no njĩkwo scan ya mũtwe. Anyendete mũno. Ndorwo kana he handũ hahĩngĩcanĩte. Okaga e wiki atigĩte kambuni na kũu okaga kũnjetha e wiki. Tũkaria, tũkaria, akanjĩra woi John, rudi kazi. Ngamwĩra, karĩ kũrega ndĩrarega wĩra. Ka kwĩ mũndũ ũngĩrega wĩra. No wĩra ũrĩa ndaheo rĩ, ũkĩrĩ level ya igũrũ mũno. Ko taramenya nĩ mwĩto wao. Na tondũ nake arĩ wa Seventh Day, nĩ mũndũ woĩ kiugo kĩa Ngai, akĩiganĩra. Akĩnjĩra kama ni Mungu ni Mungu, lakini wewe ukienda uteseke uone ni kama Mungu hajakamilisha ile maneno amekuitia. Ne arĩ mũnjaruo nĩ mwega mũno aragia Gĩthweri bani. Kama Mungu hajakamilisha ile maneno atakuitia, hata ukimaliza mwaka moja, kama sitakuwa nimetoka huko ukuje, tutaona venye tutafanya. Ngamwĩra wacha nikuambie, nyinyi ndiye mtanifuata. Niko na nafasi yenyu ya kumwajiri kazi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo neno likakuja kutimika. Niwe wale consultant wa sacco itu ya kanitha na nĩ ĩraribaibwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ registered sacco thĩinĩ wa Theophilus TV. Registered sacco ĩregisteredwo nĩ cooperative thĩinĩ wa Kenya na ĩkahĩtũkio nĩ andũ meĩtaga SASRA. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio Ngai akanjĩhokera gũkorwo nyandĩkĩte itonga igĩrĩ. Itonga ici igĩrĩ ciarĩ nene ciakwa wabici, tondũ nĩndamerire kujeni nitakuja kumwajiri. Wĩtĩkio ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ndũkae kũnyita wĩra ũcio ũrutaga tarĩ guo Ngai, menya nĩ kũrĩ Ngai. Ndũkae kũnyita wĩra ũcio ũrutaga atĩ ũwĩhoke. Ti niĩ ndĩhokete o kawĩra gaka gakwa, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩhokete. Rekia kau karũnyeki ũnyitĩte, rekia wĩhoke Ngai, wambĩrĩrie kuona maũndũ magĩcenjia. Tokorwo na wagaga gũtherema nĩ kwĩhoka mĩhianano, tokorwo wĩra ũcio nĩguo rogi, tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũkĩhokete wĩra rĩ, ũtakĩhokete Ngai, ndwĩhoke Ngai wĩra-inĩ ũcio, na ndũkanatũme ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩhota. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na nĩ inyuĩ ndĩrarĩria ũmũthĩ, gĩkĩ nĩ kĩanyu, ngũmũkũma biũ nginya ndĩrĩkia. Nĩ njũĩ mũreciria, mũroria aingĩ anyu maroria rĩu ingĩthiĩte nĩ ndigĩtie haraihu, we nĩ ndigĩtie haraihu, ndĩna ndagĩka cigana ũna cia kũmũthomera. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩtĩkio waku ume rebo-inĩ ĩyo rĩ, wambate rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wetĩkia wĩra mĩaka mĩingĩ, rĩu ambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai. Nĩ wetĩkia biacara ĩyo mĩaka mĩingĩ, na ũkamĩra woi Ngai, niĩ nĩ wekire wega, niĩ ndĩhokete wĩra ũyũ wakwa. Cenjia ihoya, ndĩhokete wĩra ũyũ wakwa tondũ nĩguo ndutaga gĩa kũrĩa na gĩa tiguo ũkũheaga nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no mũkũiga mawĩra manene, no mũtikamatue biacara, sorry, mũtikamatue Ngai, tondũ angĩkorwo tareke ngũthomere rĩngĩ na ũthikĩrĩrie wega. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ, nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Ngwĩraga kiugo gĩkĩ tũkĩgarũranagia na njĩra cia mĩthemba yo yothe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgataũkwo na ũkanyita. Matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Wĩra ũcio ndarutaga warĩ wĩra mwega, warĩ wĩra wa moko makwa. Nĩ wĩra ũrĩa wonaga haha ngĩthekererwo nĩ Josephine wa Njoya. Nĩ ndahotaga kũgũra thuti cia goro, no ndiũĩ nĩ mũndũ ainũka nĩ ĩrutagwo ĩgacurio, ndakomaga nayo gĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩa ndatinda ndĩ mũnogu. Rĩu igoti rĩkagonyana rĩgathũkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, Ngai nĩ Ngai, nĩ Ngai. Matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Tũtikũhoya ndaimono cia mawĩra, tũtikũhoya ndaimono iria ciĩ makambuni-inĩ. Ithuĩ twĩ kũu tũrĩ twĩtĩkĩtie haha tiho mũico. Ũyũ nĩ Ngai ũndehete haha, na Ngai ũyũ angĩnjĩra nyume haha no kuma na gũthiĩ, andũ monage ta weka atĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wahĩtana handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkia wĩtĩkio ũngĩ, tondũ rĩrĩ kiugo kĩa Ngai githĩ ndũthomete, mũgambo wa Ngai githĩ ndũũĩ, githĩ ndũiguĩte na ũkaũtaũkwo. Tambĩrĩria gũtiga kwĩhoka maũndũ ma thĩ. Tarekei tũtige kwĩhoka maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Tarekei tũtige kwĩhoka wĩra wa moko maitũ. Ngai nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, no rekei tũtige kũũtua ngui, kũũtua kĩ Ngai. Ngwendaga kwaria ũhoro wa ngui ũrĩa ĩtahĩkaga matahĩko. Bwana asifiwe sana. Ĩgacoka ĩkamacokerera. Tũtikahane twathomithio kiugo tũkanyita, twathomithio kiugo tũkanyita, no tũtikahane ngui ĩno yarĩtie ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Kiugo gĩkĩ rekei gĩtũtherie na gĩtũme twĩtĩkie kwĩna indo ingĩ nyingĩ ciĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai gũkĩra iria wĩnacio. Kwĩna ũtonga ũngĩ mũnene Wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ithuĩ kĩrĩa twatahĩkio tũtigũkĩrĩa rĩngĩ. Kĩrĩa twatahĩkio tũtigũkĩrĩa rĩngĩ. Tũtigage gũikara kana tũtige kũhanana na magui macio Philip arĩtie ũhoro wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩndona Josephine Wanjoya nĩ acokia. Ĩyo nĩ neema. Iyo ni neema. Nginya na gacati ta gaka ma ndakĩgũraga ona gacati ka goro. No ndainũka tondũ rĩu no wona mĩnoga ĩyo na rũciũ nĩ nganyua cai na kĩrĩa wabici ngakoma nayo. Ndiamenyaga gwĩthamba nĩ ũgwĩthamba no gacati kau rĩu ningĩ ũgĩkarutaga tondũ no wĩgarũrire gĩtĩ-inĩ. Wah! Ndũkanathake na mũtumia wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikahane ngui ĩrĩa ĩthambagio kana ĩrĩa ĩtahi ngũrwe ĩrĩa ĩthambagio ĩgacoka ĩkegaragaria gĩko-inĩ. Tũtikahane ngui ĩrĩa ĩtahĩkagio, ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩkarĩa matahĩko mayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũtahĩkĩtio. Rĩu rĩrĩ nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ndĩrenda tũkinye hamwe na inyuĩ. Nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ndĩrenda tũkinye hamwe na inyuĩ. Ngai agĩtwara kĩgongona gĩake rebo ĩngĩ na inyuĩ mũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, rebo igũrũ mũno. Na nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Na kĩrĩa gĩkũgiria tũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwĩhoka indo ici citũ. Ta rũgama ta Ayubu. Uge niĩ ndirĩ kĩndũ ndokire nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kwaga kwĩrira, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya betha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Ta tiga ũigue atĩ na matigana kwĩrira, ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Aya maraga kwĩrira nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao. Aya nao maraga kwĩrira nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa wĩra wa moko. Aya maraga kwĩrira nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao. Aya maraga kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, nĩ ũndũ wa ũrogi wao, nĩ ũndũ wa ũmaraya wao, nĩ ũndũ wa ũici wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũma tũkinyũkie makinya ma wĩtĩkio. Na Ngai atũtware rebo igũrũ mũno kiugo-inĩ gĩake na muonere-inĩ wa maũndũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega wĩmenye na ũmenye atĩrĩrĩ, ũthanganagia nĩkĩ, wagaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ, wagaga kũiyũrwo nĩ wega wa Ngai nĩkĩ, wĩhokaga wĩra ũcio nĩkĩ ũkaga kwĩhoka Ngai, wĩhokaga biacara ĩyo nĩkĩ ũkaga kwĩhoka Ngai. Ndũkĩambĩrĩrie ũmũthĩ kwĩhoka Ngai na wambĩrĩrie gwĩtĩkia Ngai, na nĩ ũkũhingũka meciria, muonere waku wa maũndũ nĩ ũgũcenjia, mũiguĩre waku nĩ ũgũcenjia nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio rĩ, kũrĩ na maũndũ mangĩ manene megwĩkĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ tũnyitĩte andũ aingĩ mũno moko na angĩ tũkamera we, tondũ wĩna hinya ũmũthĩ na wĩ mwĩte, thiĩ wambĩrĩrie gũtungata Ngai. Akwe, oh, niĩ ndige haha thiĩ gũtuĩke nĩ ngũruta ngiri ciakwa igana ndĩhe horo. Bwana asifiwe sana. Harĩ ndatwarire kũrĩa Kawangware, kĩnjũria atĩ ũrĩhaga mbeca cigana? 200,000. Kĩnjĩra kĩu kĩhonoko gĩaku nĩ kĩũrimũ. Niĩ ndĩ mwĩte no ndingĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu. Ngĩmwĩra nĩguo waiga ĩ, ndũgakĩmake. No menyerera, Ndũkahoe gĩa kũrĩa wĩ mũnyinyi. Menyerera ndũgathiĩ kũhoera ciana ciaku uniform nĩ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Menyerera ndũgathiĩ kũhoera ciana ciaku mabuku. Icio nĩcio ciugo iria ndamwĩrire ma andũ arĩa mararĩkirie class 3 tondũ wakue tu agĩthiĩ 3 rĩ ũragie no wĩna mabuku ma form 3 kana ma standard 2. Menyerera. Akĩnjũria ĩ wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra wage gũtungata Ngai tondũ ndũngĩhota kwĩhotha, ndũngĩhota kũhotha nginya mũcara ũcio waku. Ithuĩ na mweri wa mbere Kawangware tũkĩrĩha 200,000 nĩ twarigagwo iriumaga kũ. No ngĩra Ngai wĩra ũyũ rĩ no ngakĩrĩ wakwa niĩ, haha hatirĩ wĩra wakwa, haha hatirĩ handũ handĩkĩtwo Githiri Enterprises Limited. Ruta wĩra, rehe indo cia kũmanĩnji wĩra waku. Akĩnjĩra wĩtĩkio ũcio kaingĩ na kaingĩ rĩ ndũrĩkagia na ũkoragwo ũhana ta wĩ wa ũrimũ, na nĩguo watũmire arutwo a Jesu Kristo moragwo nĩ gwĩtĩkia mũno. Ngĩmahaiya ũguo tũtiaragia ũhoro wa Ngai ũmwe. Ĩno no ũkore andũ mũtitungataga Ngai ũmwe no ũreciria mwĩ hamwe, tondũ iũndũ iria arakũrehera cia wĩtĩkio gwakinya nĩ ũhoro wa faith, ũhoro wa faith to Ngai nĩ ekũndeithia na nĩtũkũrutana mũno. Ai, andũ nĩ moraga kanitha. Bwana asifiwe sana. Moraga kanitha biũ tondũ level ya wĩtĩkio nĩ ĩrabatarania, na mũndũ ũcio nĩ mũhonoku biũ no akĩnjĩ niĩ ngiri atĩ kĩ 200,000 hĩ ndingĩthiĩ. Ndakwĩra ndingĩrathiĩ na fielder ingĩkorwo no hote kuona icio ndingĩamba kũrĩha horo. Ngĩmwĩra ĩhĩ maandĩko moigĩte twambe tũmathiĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no mũndũ mũnene mũno ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngĩgeria kwĩrutĩra ngĩmwĩra hĩ nĩ ngũkũgũrĩra microphone, nĩ ngũkũgũrĩra speakers na indo iria ciothe irabatarania. Ndũkambe kũgũra tondũ okorwo ũhoro ndwĩrĩhaga rĩ tondũ nĩũrona ũi kĩheo gĩkĩ no agĩkorwo level ya wĩtĩkio ĩ thĩ. Ona ithuĩ level itũ ya gwĩtĩkia no tũkorwo tũhonokete no ĩkorwo ĩ thĩ. Nĩ tũrabatarania Ngai ũyũ tũhunjagia na twaragia ũhoro wake ambatĩrie level itũ ya wĩtĩkio tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu we nĩwe ũĩ wathe waku na wĩtĩkio waku, unajijua, nĩ ũĩ wathe waku, wonje waku na wĩtĩkio waku, na to kũhatigarĩte hani wĩmenye na wĩtaũkwo, wĩtĩkie Ngai nama na roho. Ndũgathekerere mũndũ, tamba wĩthuthurie nĩ ũyũ nawe korwo wĩna wĩtĩkio wa igũrũ mũno hau ũrĩ tiho ngĩrĩ. Nĩ gũthaithana tũrathaithana tuongererwo wĩtĩkio, nĩ ihoya tuongererwo wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihoya tuongererwo wĩtĩkio tondũ ithuothe tũrĩ arutwo a Roho Mũtheru. Ithuothe nĩ kũrutwo tũrarutwo, nĩ gũthomithio tũrathomithio. Ĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũgĩe na ũndũ wa gũtũma twĩtĩkie Ngai mũno. Na angĩkorwo maandĩko matwĩraga wĩtĩkio Nĩ ũgetĩkia kĩndũ gĩtarĩ ho ta kĩho nĩ gĩũkaga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11, githĩ ndĩarĩtie ũhoro wa faith na nginya gũkerwo atĩ athuri acio a tene nĩ magĩire na ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, Nuhu nĩ akire thabina nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ. Bwana asifiwe sana. Enoko rĩ nĩ ambatire e muoyo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, athuri arĩa a tene rĩ nĩ magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ithuĩ kamũrenda tũtarĩrwo harebo-inĩ ya wĩtĩkio. Ũrenda tũtarĩrwo ha, ũrenda ũtarĩrwo ha we rebo-inĩ ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Tareke ndukae kwamba kũrũrĩrwo nĩ kĩhuti kĩu kĩa mũthuri ũcio, wambe ũrũrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩ ritho gĩaku, tondũ hakinya nĩ ha wĩtĩkio rĩ, nĩ njũĩ mwathani arogocwo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, wĩtĩkio nĩ ũrĩ ũrũme. Wĩtĩkio ndũrĩ guoya. Ĩ wĩtĩkio kĩrĩ guoya na Shadraka na Meshaki na Abednego marabĩci mũthamaki makamwĩra we tareke tũkwĩre mũthee. Bwana asifiwe sana. Tareke tũkwĩre mũthamaki witũ, ona Ngai icio twĩtĩkĩtie gũtũhonokia rĩ, Ngai ciaku tũtikũinamĩrĩra. Wĩtĩkio ndũrĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ndũrĩ guoya. Na wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko rĩ, nĩ mũthiru, nĩ mũkuũ, kana nĩ mũthatu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na wĩtĩkio, nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atwambararie ithenya-inĩ rĩa wĩtĩkio nĩgetha tũmwĩtĩkie, tũmwĩhoke na tũmwende, na Ngai atwehererie roho wa guoya, tondũ rĩngĩ magaga gwĩtĩkia mũno nĩgetha matikagerio. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Ona hunjia ingĩ wĩtĩkio-inĩ twagaga gwĩtĩkia mũno tũtigatonya magerio-inĩ, tondũ wĩtĩkio nĩ ũrĩ magerio maingĩ mũno. No rĩu nĩ ihinda ikinyu rĩa gwĩtĩkia Ngai ũrĩa we. Nĩ ihinda ikinyu rĩa gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kũrĩ ũrathekia haha akĩnjĩra wĩtĩkio ũcio nĩ mũritũ mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia. Mũndũ wa kuga Ngai nĩ egũtũteithia rĩ, ũcio ti mũregi. Mũndũ wa kuga Ngai nĩ ekũnyongerera wĩtĩkio ũcio ti mũregi. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kuga Ngai nĩ mwĩhokeku na niĩ no nyende wĩtĩkio rĩ, ũcio nĩ witũ kũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kwarwarire mũirĩtu itũũra ritũ, na arwarire TB. Agĩtĩo hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa mũrimũ wa HIV andũ moraga nĩ tondũ waguo. Agĩteo nginya nĩ aciari. Na atwarwo thibitarĩ Kiambu, nĩ niĩ ndamũtwarire. Na twathiĩ nĩ twathiaga kũmuona, ndathiaga kũmuona rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Na tũkahoyaga mahoya maingĩ mũno Kiambu ĩno thibitarĩ. Ta reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, niĩ nĩ ndetĩkĩtie mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ekũhona. Na ndathiaga ndakinya, andũ othe makamenya pastor nĩ akinya. Tũkahoya wondi icio ciothe na Ngai agatũteithia. Nĩguo kĩrĩa kũmenyeka ti HIV nayo, nĩ TB original. Tondũ rĩu nĩ ciakĩgĩire counterfeit. No ĩno mũndũ wĩna HIV akoragwo nĩ cancer ya thakame. Mũndũ wĩna TB akoragwo nĩ cancer. Maũndũ nĩ matukanire hanini. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra wĩyũmĩrĩrie, your sister ũyũ nĩ ekũhona. No rĩu nĩ egũikaranga. Hĩndĩ ĩyo andũ a TB matiarekagĩrĩrio. Mĩeri 3 thibitarĩ aheagwo ndawa, na mĩeri 3 ti mĩnyinyi, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ndathiaga thibitarĩ, ona ndimenyaga bĩa niĩ yoimaga kũ, tondũ ndiakĩrĩ wĩra, ndarĩ o gĩcagi, no no ndagĩtungataga Ngai ndĩrĩ o mwanake mũnyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu ũcio nĩ ahonire, ahona akĩregwo kwao. Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ ndakĩte kanyũmba kega ka rumu 3 ka mabati kena bafu thĩiniĩ. Wĩ mwanake rĩ, githĩ ndiakĩgeretie andũ a Ngai? Onawe nĩ wagĩakĩte ta kau, Peter Kimani, wĩ mwanake. Stephen Mũguti nĩ wakĩte ta kau. Haya, rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, ndakĩrĩ girlfriend yakwa, arĩ wa yuthi, nĩ aregwo kwao na nĩ aheo rũtha thibitarĩ. Akĩnjũria rĩu tondũ nĩ ndaheo rũtha thibitarĩ rĩ, na mĩeri ĩyo 3 baba na mami matirĩ moka kũnyona, ona andũ aitũ nĩ mandeire rĩ, wandoria kũ? Ngĩmwĩra ndagũtwara gwa gĩthirĩ wa Nding'ũri mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria ĩna wa andũ, ngĩmwĩra nditungataga Ngai ya andũ, ndungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũhoyagwo akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua. Nĩ tũthiĩ, tondũ rĩu ngũgĩgũtiga mũrango-inĩ wa thibitarĩ. Ngĩmuoya ngĩmũtwara mũciĩ, tondũ kanyũmba gake ka rumu 3 rĩ, agĩkomaga kau kangĩ na nĩ gaka kangĩ. Rĩu nĩ aiguire akĩgĩa na hinya, akĩgĩa na hinya. Nĩ athomete mũno mũno ũhoro-inĩ wa fashion and design. E kũu he mũirĩtu wokire kũmuona mathomaga nake, warĩ mũratawe. No ta reke ngwĩre, nĩ twaikarire nake ihinda rĩa mĩeri, gũtuĩka gĩthirĩ anga nĩ tahikanirie, nĩ tahikirie kĩonje, nĩ tahikirie mũrwaru. No ngĩrũgamĩrĩra wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa nyendete, na akĩhona, na akĩhona biũ. Ndiarĩ thutha ũguo we. Haya, ahona rĩ, agĩgĩũka gũcererwo nĩ mũratawe, akĩmwĩra wona wahona na wanina ndawa rĩ, nĩngakũgĩra. Hĩndĩ ĩyo na thimũ ithuĩ tũtiakĩrĩ, nĩgetha njũke tũthiĩ wandĩkwo wĩra gũkũ kwa EPZ, tondũ nĩ ndoigĩte kwĩna mũirĩtu njũĩ ũĩ gũtuma kĩna, ũĩ gũtuma kĩna gũkũ Kitengela. Ĩna mũirĩtu akĩgĩrwo athiĩ wĩra. Agĩrwo athiĩ wĩra ahona rĩ, ũreciria andũ itũũra mekuga atĩa? Ingĩ mũtumia wa gĩthirĩ arahonire arora. Bwana asifiwe sana. Ndũkaneterere andũ mage kwaria ũndũ. Ndũkanetĩkĩre andũ mage kuga ũndũ. Na nĩkĩo ndakwĩra kiugo kĩu ona hau gĩacokerwo nĩ mũndũ ũritũ. Andũ metigagĩra gwĩtĩkia matigatonye thĩna-inĩ wa magerio, tondũ andũ aingĩ matiendete ruo rwa mahiga, andũ aingĩ matiendete ruo rwa kũrugwo na nyũngũ, andũ aingĩ matiendete ruo rwa kwamba ũmainamĩtie mũtwe. Na agĩthiĩ na akĩona wĩra, na agĩũka na agĩthakara mũno, akĩagĩra mũno, agĩtunguha, akĩhona biũ, na akĩona nginya njamba ĩkũmwenda. Ona ona mũndũ rĩ okire kũrehe kũrĩ niĩ, kĩmwĩra tondũ nĩwe wathondekithirie ngĩhona, nĩwe wacugurikire, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ndĩrathurire, ndĩrenda ahikie. Ngĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo tondũ wĩna kanyamũ rĩ, mũndũ wĩna kanyamũ kwao ndaregagwo. Tondũ nĩ mamu wanyu matiendaga kũnyona na baba wanyu rĩ, thiĩ mũmere o ũguo wanjĩra. Akĩnjũria ngũthiĩ atĩa na hau andũ mandiganire. Hĩndĩ ĩyo aikarĩte mĩaka ta 7 atarainũka kwao. Ngĩmwĩra ĩhĩ, no nginya ũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo angorire Dodora, ndaikaraga Dodora. No nginya ũthiĩ tondũ nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Na nĩ agĩthire. No nyina amũrora na ithe mamũrora makĩrĩra mũno. Tũrekere. Ithuĩ rĩ, Tũrekere. No thiĩ wĩre mũtungatĩri atĩrĩrĩ, atũrekere. Rĩu niĩ ngĩmera tondũ ũcio wanyu nĩ wotũrĩka-rĩ, mũgoka twarie na nĩ mũkarehe ndũhi ya igongona. Mbeca iria ciothe ndahũthĩrĩte tigiti, iria ciothe ndahũthĩrĩte gũthiĩ, mũthuri ũcio akiuga nĩ egũcokia, ngĩmwĩra ca, no igongona ũkũruta maũndũ macio mathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũciĩ ũcio rĩu no mwega, ona ndawona nĩ ngenaga na ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre mũndũ ũkĩruta wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ ũtũraga ngumo, nĩ ũndũ ũtũragia maguta mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũtũragia ũtũraga ũgocithagia Ngai. Na ndũkaneterere cũcũ wanyu age kwaria, tata wanyu age kwaria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku. Ndũkanae gweterera wage gwĩtwo mũkĩgu, ndũkanae gweterera wage gwĩtwo mũritu. No ndwĩtagwo mũritu rĩrĩa ũrainũkia gacukari. Rĩrĩa ũramahe gacukari na karia, we ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ mũno. Mwana wa mwana wakwa nĩ wona ũrĩa Ngai akũririkanĩte. Na ndakwĩra mũndũ mũgĩ no mũgĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gacukari karerwo nĩ kogĩ tiwe. We ndũgecirie atĩ we nĩwe mũgĩ, nĩ kĩu ũnyitĩte na guoko kĩũgĩ. Ithuĩ ndũnawona ũngĩthiĩ kũgeithia nginya tata wanyu akũgeithagia, ũrohĩtia ũkĩrĩa ũtamũnete kĩndũ. Ambagĩria kũrora mũhuko wa igoti. Kwanja ũrohĩtia thimũ ĩrĩre, ũthiĩ kũruta, egwĩciria nĩ ũkona nĩ eka guoko ũguo etereire kwamũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetigĩre. Ndũkanae kũmakio nĩ uge wa andũ. Tungata Ngai, tondũ nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũgũthurĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro wa wĩtĩkio haha haindo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrabatarania kĩama kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩama kĩnene igũrũ rĩaku, igũrũ rĩaku we. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wĩra wa moko maku nĩguo kũgiria wĩrire, ũtaranĩrio na arogi, na nĩguo wĩ mũhoi o wĩra tu, ĩra Ngai nĩ ndamenya ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaguũrĩrio ũndũ ũngĩ, atĩ ũyũ wĩra ndutaga Ngai nĩ wa gũkũgocithia, no ndikawĩinamĩrĩra niĩ. Ndũkagiria ndĩrire, ndũkagiria ndungate Ngai. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndahoya ũtherie na ũnyamũre, na nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wathura na wamũra na wahonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru, roho ũrĩa ũtacenjagia na roho ũrĩa ũtagarũrũkaga, amarute nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, mothingu na ũtheru wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na rekei rĩu twaingĩrĩra ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, twĩtĩkie Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe, na Ngai nĩ egwĩka Maũndũ mega igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill number 41981 wĩ hau, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, account number ĩ hau. Namba cia thimũ nĩ 0721 237 982, ĩyo nĩ ya Reverend Rachel. 0720 44 34 64, ĩyo nĩ yakwa. 0722 470 544. Nake Stephen Muguti nĩ atũririkania ũhoro wa account number ya kũrĩa Kawangware. Mĩcokacokie thĩ, mĩcokacokie thĩ hanini kuria, ndĩrenda gũthoma account number ĩyo ya kũrĩa Kumbusho la mradi wa shamba la kanisa, maelezo Kawangware project, account name Theophilus Church, bank NCBA, account number 435 235 0038, branch no haha TRM. Ngai witũ amũrathime. No tũthiĩte na mbere wega na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra na wĩra ũyũ nĩ ekũũhũthia. Ĩtĩkia na ũhande mbeũ ya wĩtĩkio na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Nĩ ũkũrutwo riri-inĩ ũrĩa ũrĩ wona wetĩkia, ũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩmwĩre tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 1 ya rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae gwĩtukania, nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, ũnyitĩrĩre, ũnyitĩrĩre Reverend Rachel, nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, God bless you.